ya tariki kenda ni muthenya uria twatinde twetereire kuona ati niguo mugathe President William Samoei Ruto akorwo akirekereria ndumiriri kuri Akenya toria akoragwo athitwo ni katiba ya bururi uyu. Ni mwihoko wakwa ati niwatindia thayu na ni riu ni ndagiuka niguo ngumenyithia o ta uria bururi wa Kenya wagitinda ukiriunga guku ni kwa Muthingi TV no mbere ndaya reke twambe tumukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Na hari mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati President William Ruto kwareria bururi ari nyumba-ini ya iciriro gugitariria makinya maria thirikari yake irikitie gukinyokia. Andũ 18 nĩo makuĩte kumanagia na mũiyũro wa maĩ rũgongo rwa bũrũri. Nayo ministry ya ũgitĩri kũruta mwerekera mwerũ wa kũrĩhĩra ũtungata wa kwamũkĩra ibandĩ. Macio no matamoko na tena gumutamburuko yura gukinyana na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission turamemerekia kumogo kumushi munene wa Kenya Nairobi na atakirega iro itekira kwania na ithu kuri muno Facebook ni @Muthingi TV na kuri muno wa YouTube ni @Muthingi TV. Mutamburuko ini uyu wa muthenya wo muthe ndigukuru ndi wika kuna teriri President William Ruto akorirwo kirekereria ndumiriri yake na makiria kuri bururi ta uria athitwo ni katiba wa bururi wa kana katiba ya bururi wa Kenya. Turi na andu kana andu aria moikaine ta athathauria maundu ma kiuteti ni tuko tukirika ndereti-ini itu muthenya wo muthe kahinda gatari kuraihu tuko tukimenya maundu megukuru makihana atia no mbere ndaya na gitio kinene reke turike mohoro-ini maitu maithariri tukianjiriria ni ate mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto muthe ni arekereirie ndumiriri yake na makiria agithii na mbere na gutariria makinya maria thirikari yake na iria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyukitie kuma hindi riria moire matamu ma wathani kuma President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ukire uguo President William Ruto ni athiete na mbere na kuga ati ni arerahira thirikari yake kuna ati maige kana manifesto iria akorirwo akirira Akenya riria akoragwo agithiruka kaunti ciothe 47 kana ni akoretwo akitirithia maundu mamwe. Ukire uguo ni athiete na mbere na kuga ukire na mihinga kuna ati ti maundu mothe makinyanire guko agithi na mbere na kumulika sekta itiganite ari hamwe na sekta ya urimi gwata githomo akiuga ni imwe cia sekta iria agirahira na kumanagia na wira wake mwega. Mundu gwitwo Maina wa Mucowe ni atinda akirumanira na riboti iyo na tuhariria na njira ithiranite. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto muthi ni arekereirie ndumiriri yake igimaine na haria bururi uri kuma hiukia wathani mwaka umwe na mieri 2 mihituku kuria ateteire maria thirikari yake eranĩire kuhingia hari ciraniro igana rimwe ria 82 manifesto-ini ya Kenya Kwanza. The transformation of our economy is not only desirable and important, it is also necessary and urgent. Akenya magieterera ndumiriri ino kuona kana ni kumariukiria mwihoko riri thogora wa muturire wihiriirie na njira nene. Ruto eranire sekta ya urimi ni gacirithitio magetha makirigirirwo kwambatira na ngunita kunyihira milioni 18 guku naguo thogora wa kumithia mbembe ugiikurukio nginya ciringi 70 hari ikonia kuma hari 350. We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500. Murimi wa kahua uria urumitwo gakaya ikaya riake ni rikinyiire Ruto uria riu wigithitie bilioni ta kunyihira inya kwarahura sekta ino nake murimi akirigirirwo kwamukira ciringi 80 mugaru na ciringi 20 na hau gabere nyongerera ya maita matakunyihira mana na arimi a igwa makiarahurirwo iganda ciao kumana na kwehererio kwa mathiri maria maratumite igwe ma muigana wa ciringi bilioni 117 makiria ire iri gitaro-ini kia Nyanza. Our reforms in the coffee sector are bearing fruit, with our farmers set to earn 4 times advance pay for their crop from a low of 20 to now Kenya shillings 80, following the allocation of Kenya shillings 4 billion from the Coffee Cherry Fund that was ably facilitated by this house. Na kio kigina kia Hustler Fund kiguciriirie andu aria maigithitie makiria ma muigana wa ciringi milioni 2.3 kigina giki gikiguciririe Akenya milioni 7.5 aria macokerete ngombo nacio ikundi ta kunyihira 500,000 ikiandikithia na kigina giki guothe bururi-ini. We committed to provide affordable and accessible credit and restore small business owners to good standing with credit rating agencies. A deliberate
targeted strategic financial inclusion fund. Honge-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ kwa mũhiano rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari rwa magoti kũrĩa arutwo akinyanĩirie kwamũrwo kwa acirithania arĩa 6 na gũcoka kũmagathĩkĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni itakũnyihĩra 3 gũtabania wĩigĩrĩrĩki wao hatarĩ gũtharario itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria waragania kuna ruo rũhonge rwa mbirarũ rũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithio itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithio gĩtĩri bũrũri-inĩ. Enforcement must be robust, judicial integrity, efficiency and independence, absolute, and the right to the protection of law, non-negotiable and impartial. Ngiribotera Muthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe. Gatho shemo nya mundu gwitwo Maina wa Mucwe nĩ riboti yo tũrĩ riboti nĩ ĩgiĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto na makĩria kũrĩa thiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgetete wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na wĩkinaĩ kana na ciĩko ciothe cia wĩkinaĩ arĩa hamwe na ũhũgũku wa ũgitĩri rĩrĩa ingĩkorwo ikĩhutia bũrũri wa Kenya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kwĩrahĩra mbara ĩno akiuga atĩ kũingĩ nĩ kũrĩa arĩkĩtie gũkĩria kana gũkĩria bũrũri kuona atĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ manyitanĩire na thirikari nene mathiĩte na mbere na kuonania ũcamba wao harĩ kũhũrana na ekinaĩ. Oho President William Ruto ndanaga kũriganĩrwo kana kuga atĩ kĩronda kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia bũrũri arĩkĩo kĩronda kĩa ungumania nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana nakĩo gwa kahinda karĩa egũkorwo wathani-inĩ ta ũrĩa Chege wa Wanjohi aratarĩria. Often a missed school and many families have been displaced because of lawless men taking up illegal arms and waging war against communities. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ahĩtĩte gũtigĩrĩra atĩ aungumania a indo cia mũingĩ nĩ mang'ethanĩrwo nao na kũhukio kaimana. I have given my firm assurance to the people of Kenya that cases of misconduct and corruption shall be dealt with ruthlessly, with finality and expeditiously. Na nĩguo gũkinyanĩria mbara ĩno rĩu nĩ orĩtie nyũmba ya icirĩro ya gĩbũrũri kũhetũkia ndereti ĩgiĩ ngucanio cia maũndũ ma andũ kĩũmbe na iria ĩgũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ungumania. I ask this honorable house to finalize the Assets Declaration and Conflict of Interest Bill to further tighten our anti-corruption policy framework and eliminate space for those who want to steal our money. Oho Ruto nĩ atarĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩkinyanĩirie mbara ya kũrũa na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria akĩranĩra atĩ thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria itoi gũthamaka gũkũ bũrũri-inĩ. We have been systematic, focused, thorough and relenting and totally committed to removing for good all threats to lives and livelihoods of Kenyans. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this house that we will be unrelenting, and until it is done, it is not done. Akĩaria Ruto nĩ atarĩirie atĩ mbara-inĩ ya ũhagũku wa ũgitĩri thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria ndeto ĩno arĩ hamwe na kuongerera namba ya makurutu a NYS 40,000 o mwaka na arĩa gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 ya namba yao marĩhũthĩkaga gũtungata honge-inĩ cia ũgitĩri na haha magatigĩrĩra atĩ o itũra rĩrĩ na maabitha aya guothe bũrũri-inĩ. We can be and therefore must be secure yet free and democratic. In order to entrench our all-of-society coalition, we have resolved to enhance diversity and inclusion by expanding enrollment in the National Youth Service as an agency to capture young people at the bottom of the pyramid. Akĩaria Ruto nĩ augĩte atĩ nĩguo gũkũria makĩria wonjoria wa bũrũri ũgitĩri thĩinĩ na nja wa bũrũri nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkĩrĩrwo na ũguo thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩharĩirie kũhũthĩra indo ciayo cia ũgitĩri nginyagia nja wa bũrũri ũnyitanĩri-inĩ na mabũrũri. Our economy is firmly interconnected with regional, continental and global economic systems. Our security and stability is likewise integrated with those of our neighbors. Kenya has a fundamental, essential, legitimate and clear interest in conducting robust diplomacy in form of bilateral and multilateral engagements. Ngiribotera Muthingi TV
ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Haya, thegio muno mundu gwitoti Chege wa Njohi ni undu wa riboti ona atakirega njiri ho idrakwira riboti nyingi cia muthenya wa umuthi ni cigi ndumiriri ino ya President William Ruto kuria kana kuria kurirwo kienderia bururi wa Kenya kugerera nyumba ya iciriro ya kana nyumba ya iciriro nyumba nene ya iciriro ya Parliament gukiri uguo President ni athiite na mbere na kugathĩrĩria na njĩra nene mĩario ya wĩiguano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari ya Kenya Kwanza, mĩario ĩrĩa yatongorio nĩ mũmbunge wa Kikuyu na nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Tony Kimani gwata Stephen Kalonzo Musyoka no riari mutongoria wa kiama kia Wiper akirugamirira ngwataniro ya Azimio kiuga ati riu nirikitie guciara maciaro mega na gukwa kiuga ati no mamwe ma maundu maria angirahira na makiria wathani-ini wake gukiri uguo President William Ruto nithiite na mbere na kuga ati tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩ gũthiĩ na mbere na kũrugũrio matũũra-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ati manifesto yake nĩ ĩrĩa eranĩire kũrĩ Kenya ni akorwo gikinyanira Bashia wa Wanjere nake ni wewe na ici akiaria rĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩthinĩka kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa magoti hamwe na thogora wa maguta. Rĩu President agĩtarĩria ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũgeria gũcokia thogora ũcio wa mũtũrĩre na thĩ. And indeed, all Kenyans to embrace an open mindset in regard to national strategic interests. Akiaria augete rĩu Kenya ũrĩ handũ hega ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũcererwo nĩ atongoria a mabũrũri mangĩ arĩa makoretwo magĩũka hamwe na mĩcemanio mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, mĩcemanio ĩrĩa augĩte nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ikonomi ya bũrũri. Amu macera macio nĩ magũkorwo makĩgucĩrĩria atongoria angĩ hamwe na aigithia gũkorwo magĩũka na ũguo gũteithia kũgacĩrithia bũrũri. This is underscored by the high-level summits Kenya has hosted and participated in, of the Berlin Climate and Security Conference in Nairobi. All these summits have brought into our country about 30 heads of state and government and over 30,000 delegates from different parts of the world. Nĩ athire na mbere na kuga rĩu bũrũri nĩ woereire njĩra ĩrĩa njega kuona rĩu ngucanio cia kĩũteti ciratuithanio kũgerera mĩario ya wĩiguithanio gũtarĩ na gũikanĩria ciugo, kũrĩa athire na mbere gũtambũra aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ya mbunge makoretwo magĩcemania Bomas of rĩu akiuga ikinya rĩu nĩ kĩonania kĩnene ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere kuerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. It would be, honorable members, remiss of me not to mention the ongoing bipartisan process of national dialogue that has enabled our leaders to find common ground on many of the issues whose resolution will accelerate our transformation, deepen our democracy, and enhance national unity. Specifically, I thank the two co-chairs, my good brother, Stephen Kalonzo Musyoka, our former president, and the leader of majority in the House, Kimani Ichung'wah. President ni arĩkirie na kuga thengia wa bũrũri gũkorwo na mathĩna marĩa matũgũmĩire, augĩte njĩra ya kũgarũra thĩna ũyũ ndĩgũkorwo ĩrĩ hũthũ na no nginya atongoria othe makorwo makĩiga ũteti kando na gũkorwo makĩnyitanĩra na gũcora mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria Wanjikũ, njĩra ĩrĩa augĩte noyo ĩngĩhatũra bũrũri kuma thĩna-inĩ. Engage and encourage all of us to keep up the noble work of bringing Kenyans together. There is so much to report about the progress we have made in serving the people of Kenya and transforming our economy. President akorirwo akĩrĩkia ndũmĩrĩri yake na kuga, I am persuaded, honorable members, beyond any reasonable doubt, that we shall achieve transformation beyond our wildest dreams within this generation. Our nation at this moment in time is prepared, all set and ready to go. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere.
Haya, gatho cia mwanya mundu gwitwo ti Ephraim Bashia ni undu wa riboti iyo na atakiriga njairo iyo ni undu mandumiriri ya president gatagati ka mundu mangi mari agithire na mbere na kwirahira akiuga ati thirikari ya Kenya Kwanza nirikitie gukinyanira no maya mothe ni tuko tugithirania kuna ati thathauri ha kwa mundu makiuteti makire guku na aria tuko tukimurika turore mwaka umwe o ta uria president agiathithwo ni kana athitwo ni katiba ya bũrũri wa Kenya ni akorirwo agikinyaniria kana ni akinyanirie maundu mari akorirwo akiranira kuri muingi ndikana ati no korwo kirekereria ndumiriri kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @muthingi TV tutigire ndumiriri yaku gwiku mutaburuko uyu ragukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni tuko tukimiamukira haya RUTO kiuma riboti ni cia president tuthie na mbere ni ati Raila Odinga Oriane mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni athiete na mbere na gutetia kugereka kwa garama ya mutorire guku akionekana guikiria kara na njira nene thirikari ya President William Ruto hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza na njira nene akiaria idire gutunganite na atongoria a Ruto ma University mucini maneno wa Kenya Nairobi Odinga ni atariria ati kuri na turiene me turia twi sector ini tiganite ari hamwe na sector ya maguta turia tuthiete na mbere na kugumania besha cia muingi na gucungiriria garama ya maguta They came up with what they're calling G2G, that themselves are now buying directly from Abu Dhabi and from Saudi Arabia. But they themselves are the ones who are making the commissions. That's why the cost of fuel is going up. That money is actually ending up in the pockets of the same people here. Umbwa inakula watoto yake. These thieves will take us nowhere. The cost of living, which Jimmy is talking about here, will not go down when these thieves are in charge. This cost of living will not go down. You see, today people are suffering all over. See, universities should be allowed to do their things, and the police should not be used excessively in the universities. Students should be able to engage and dialogue with the university authorities. That is the civilized way of running universities. But we are dealing with a state that has gone rogue too early. Set down ourselves as members of Azimio and looked at education in a country. Because education is what actually differentiates societies. Haya, RUTO kiuma riboti ni ya Raila Odinga tuthi na mbere ni ati na ruhonge rwa Kenya Medical Practitioners and Dentists Board KM PDU ni ruthiete na mbere na kwaga kuiganira na ndereti iria ireketie gutama na makiria ni ruhonge rwa Social Health Authority makiuga ati rutirathaitira muingi na njira iria yagereire gukiri uguo ni mugite ati ni meguthie igoti-ini itemi-ini ria gutetia ndereti no ta uria Wairimu wa Kimani aratariria. Solidarity. Ruhonge rwa KMPDU ni rwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Union ni monanitie kwaga kuiganira ni kugathiko kwa ndereti ya Social Health Insurance mwaka wa 2023 makiuga wona ya hiokio Akenya matanyihirie milioni 3 ni makurego muigana wa shilingi 8,500 o mweri hatari kwerirwo kwamukira motungata maya. Social Health Insurance Act 2023 as an impediment to healthcare access by Kenyans. We all know that on 19th of October 2023, the government of Kenya signed 4 bills into law and into acts. Ruhonge ruru makiria mugite ati gicunje gitanyihire 80 kia andu aria marutaga wira ruhonge citari cia thirikari magucungiririo kuongererwo gicunje kiao o mwaka mugaru na runao a thirikari aria marirengagwo o mweri kuona kuringana na gicunje kia 43 gia thigatiba ni watho wao maratunywo. That these civil servants with their dependents must be given a comprehensive cover, and if that is not possible, then their medical allowance must be returned forthwith. And that's the demand we are giving to government on that. And we are not just giving that demand because we are going to take also legal address over that. Because with the Social Health Insurance Act as it is, it breaches the constitutional requirement at Article 43 and also the collective bargaining agreements of the union and the employer.
KMPDU mathiete na mbere na kuga marihi ma ndereti ino ni marikinyanagirio ni mbeca cia Akenya aria marihaga magoti makiendekithia kigina giki kihagwo ni county kuhitukira ruhonge rwa kugwathika kigina ugaru na kuramatwo ni ruhonge rwa Social Health Authority. Ono ndu uyu ni ukunina hinya ugai wa that on the appointed day the fund shall not provide and earn benefit scheme or packages to all that are benefiting from it. I must say that this essentially means that the comprehensive medical cover for all the civil servants and the county employees and their dependents will cease to be in existence when this bill is adopted. Muthia KMPDU mugete bodi ya Social Health Authority nirarugoria mutaratara hatari kuruhania kanjo ya magavana iria niyo ikinyanagira mautungata ma ugima wa mwiri na gicunje kia 40. The regulations without the board and even part of the Council of Governors that should be part of these are not there. We are seeing other stakeholders are not part of that regulation that are being put in place. So it will just be an intelligence exercise, just like the one we had with the bills, whereby the regulations have been made and have been passed and people are just left suffering with the hope that they will be achieving anything. Girifotera Muthingi TV, Jetagwo Jerry Wadungu. Solidarity forever. Haya nigwamba gucoke muhera riboti yo ni amundu wikaine ta Jerry Wadungu na titoguo gukoretwo nda guthomera hindi ria gugithomeire na makeria tukianjiriria riboti yo na gitio kinene ndenda twambe twikirie no riu na tugicokereria na ageni akwa tuko tukienjera na njira nene ndereti ya kanere ndereti ya muthenya wo mothe ari hamwe na ndumiriri ya President William Ruto akorirwo akirekereria muthenya wo mothe kuri bururi ari mwaka umwe kana mwaka umwe na kunika o tauria thitwo ni katiba ya bururi wa Kenya ni wega gukorwo akiumira na gucoka gutariria makinya maria kinyoketie guku tukirorithania na manifesto yake maundu maria eranire ukinyeria gwa kahinda ka mwaka umwe hihi ni makinyanire macio na mangi maingi niguo twacokereria ndugetikire guthira mitambo guku ni kwa Muthingi TV. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo 7 ithano 2 3 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana ici utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Mutorere-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe
no tho muingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Amaritwa njitagwo Gabriel Kogi kana Kogi GK muini wa nyimbo cia kugoca mwathani. Niĩ muthenya wa umuthi ndina gikeno tondu ni ndihotanĩire fikifiki kuma gwa tatu iria ndehotanĩire ni tondu wa gutha haria kwa pay bill 150 onawe no wihotanĩre muthenya wa umuthi ũngĩtuĩka wa gutha no ũgĩe na kĩheo na ndĩ muini nyinaga rwĩmbo rũgwĩtwo Ngai wĩ mũtugi nĩ ngũina ũhoro wa ũtugi wa Ngai na wa ũciranĩri wa kĩhoto Jehova nowe ngũgĩkumia na rwĩmbo tondu nĩ mwega naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Haya nitwacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa na riu ndina gicokereria ndi wika kurumirira ndumiriri ya President William Ruto akorirwo kineana muthenya wa umuthi na makiria iguru rigie maundu maria akoretwo agika na makiria ari ta president o ta uria thitwo ni katiba ya bururi wa Kenya ngiri na thathoria kwa maundu ma kiuteti aria tukirorera undu na njira iria yagereire tuko tukienjera tuko tukiurania hihi niguo kuhana kana maundu makihana atia. Karibuni sana ageni akwa muthenya wa umuthi ndakigwa ndikite muno ninyu gwitikira guka ku studio tuko tukiraniria na inywe mukwanjiriria na njira ya kugeithia mwiroreri wakwa wa Muthingi TV tukana kigira direct ine tukwanjia nawe mundu gwitwo George Waweru. Jitagwo George Waweru wa Wanjiru kuma kuria Kikuyu. Yes. Ni kurutagira biashara na ndi mwana siasa. Yes. Thengiu muno mwiroreri wa Muthingi TV ni undu wa muthenya ungi. Yes. Twoka nigetha twarie na nigetha tuone njira iria twagirwo ni kugera na haria turite njira turania atiriri turire ha nigetha maundu mothi makiagagira nake mwathani tutuike wa kumuhoya nigetha maundu matuike ma kwagirira. Very true. Thank you. Yes. Karibu sana nawe geithia mwiroreri tucoke twambiririe ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Okay. Yes. Mwiroreri wa Muthingi TV akomaritwo ni Kelvin Disho. Kelvin Disho aumite mwena wa Naikuru. Yes. Na mwena wa Naikuru agacoka oka Nairobi agathoma kuo cukuru witwo Kabete National Polytechnic kunikuo akoretwo mwandiki mukaru kana the Secretary General 2021-2022. Yes. Kuma hau au mashukuru agithie mabiashara-ini biashara-ini mwena wa Rwaka. Yes.
nä kuo rä u tå rakä ruta mabiacara maitå. Wonderful. Yes. Haya, nä wekaga må no nä gå ka na ndä nda tå igä ndereti-inä itå ya må thenya wa må thä na tå kwenje na må ndå gwä two George Waweru. Thutha wa igweterera kå nene må no President William Ruto nä akorirwo akä arä a Kenya gå kå gä rä ra nyå ä rä a yå ä kaine ta Parliament nä yo nyå ya icirä ro. Tå kwenjä rä ria kä å ria kä a ndå mä rä ri ä rä a å nyitire å rä ta må ikari wa Kenya tå njä rä rie hau nä rä kå kana nä kä wå iguire kumanagia na ndå mä rä ri ä yo ä rekä reirio må thenya wa må thä? Nä njikarä te kahinda kanene må no itekå må thikä rä ria na må thä nä ndigire maå ndå marä a ngwä kaga ndaikara thä na karamu na karatathi nä getha nyandä ke maå ndå marä a ndä rona kana ndä reciria mahutia mwananchi marä a tå kå rora kana nä agå twä rä ra kana nä agå twä ra nä maranjia gwä kwo kana matirekwo kana matigwä kwo ndathikä rä ria ndaga undu ona umwe. Koguo renda kuga ati mieri yothe ya president ria aririe gutire kindu nyitire. Hatire kindu igire. No story there ya. Nä tekania no ndocio mundu gwetwo audition. No hakorwo na ma na mahenio ho. Twanjie na ma iria iho ni atiriri. He maundu eranĩire na nima matire marakinyanira although no merikinyanira tondu ihinda ria gutungata ritigithirite na tugithi mwena ucio ungi tukuga atiriri ni aririe maundu maingi muno maria eranĩire na maria magikikite tukianjia no twanjie mwena wa affordable housing ni akiambirie na kuga ni meguka mathondeke affordable nyumba cia thogora wa raithi iria nginya mwananchi wa kawaida wake ni ukorwo akihota ku afford kuikara na ningĩ nyumba cingiendeka tuikara kundu kwina kuranunga ka kundu kuhana uguo ningĩ ni acokire aria uhoro wa healthcare ni turona na hena gadgets maraheanaga every county that was receiving hau no mwaka tu iyo ni ma no nginya tuge ni mahe kindu mekite ni turona nginya uhoro wa security ni ari uhoro wa security ni urona mwena taru tukirwa mwena wa Mandera bari iria cikoretwo ciĩkuo cia ng'ombe nicio hotete kurwo nacio kidogo nawe ni murona uguo. Haya, koguo rende kuga hena kundu gutari kwama ngwenda ukona murugamo umwe ni aririe kuringana nawe ni agwire undu George Waweru we ni uga atiriri kuringana nake gutiri kindu aiguire kana gutiri kindu anyitire kumira ndumiri ya president we woni waku ni uriku? Woni wakwa ni atiriri maundu maria augire ni maundu mekikite na makoneka kitwanjiriria George Waweru ngwenda kuga atiriri maundu maria oigire mothe ni maundu maria akoretwo akiuga ti ati ni ria mbere akoiga ni tugwaka nyumba itari iranjia gwako korwo atwirire atiriri thii kundu kuna mwone nyumba ni cianjitie gwako he kundu agwetire ndina ku understand kuri igire ati anga arathiite arakora na muthingi no wanjitio na nyita ritwa ria that place for 1 year mwaka ucio muthiru mugimari ona korwo ni ngorofa imwe ri ni agirwo ni gutwira atiriri hena ngorofa imwe ndirakire speech yake akianjire ri niyo yambire ko makia tondu anjirie na kuga atiriri inyue andu athure wega statement yo ni yambire ko makia tondu ugicemania na mundurume akugeithia kwira atiriri na ndi muru mundu ucio no umenye no wamba gwikira meciria mundu uyu ri hena kaundu arahitha angikugeithia akwirite ni muru ni ukumenya ai haha ri statement yake opening statement yake wa mbere ni ambire kundigithia atiriri aratwira andu aya ni athure wega kai he mundu uraiga ti athure wega the statement first acoka akenjia gutariria maundu he maundu maria gutaragiria ni promises ni promises ni tugeka kawaida yake ni tugeka no kina kuga akiuga akonya horota wa githomo ni njiguire akiuga ati ni marikitie ukiandika arimu guko akiuga akinya ni kindu ta coffee kana sector-ini ya kahua
nĩ marĩkĩtie kũruta kahũa gaka kuma ciringi 20 nginya ciringi 80. Reke twarie turutĩti harĩa anjĩrĩirie. Anjĩrĩirie na security. Security rĩ ndanatwĩra atĩrĩrĩ bandits rĩ arĩa maraiya ng'ombe rĩ nĩ matigĩte kũiya ng'ombe na ithuĩ nĩ tũĩ matitigĩte no maraiya kũrĩa no kũrarwo gũtirĩ gwatiga kũrwo. The answer is kĩrĩa gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo wa gũtũma security ya kũrĩa iki atĩa yagĩre. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ahutia education. Education rĩ ithuĩ twĩ mwananchi wa kawaida rĩ tondũ tutiraria ũhoro wa maũndũ mangĩ tũrĩ ithuĩ twĩ mwananchi wa kawaida ũrĩa ithuĩ tũteithĩkĩte na tũngĩteithĩka. Ithuĩ mwananchi wa kawaida rĩ mwana waku rĩ na inũkire na kĩrĩa na fee structure nĩ ũramĩrorire fee structure ĩyo nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũka. Koguo rĩ ithuĩ mwananchi wa kawaida rĩ harĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte na tũkwespectaga rĩ tũkwespecta president atwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria cikoretwo ikĩheo primary schools rĩ no igũthiĩ na mbere na kũheo primary school nĩgetha aciari matige kũrĩha kĩ school fees. Secondary mbeca iria cikoretwo ikĩheanwo secondary rĩ nĩ ikoretwo ĩyo nĩ rugenda tũngĩigua haya atĩrĩrĩ ketũrie mũndũ ũgwĩtwo Ndisho ketũrania ũhoro wĩgiĩ ũndũ mũnene ũrĩa ũgwetereirwo na njĩra nene na makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ cost of living gharama ya mũtũrĩre. Hĩndĩ ciothe tũrakorwo tũkĩranĩria nawe ona tabarĩra-inĩ yakwa ya kũrũng'aigĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũraga kwarĩrĩria gharama ya mũtũrĩre. Kũringana nawe president nĩ akorirwo agĩkindĩra ũhoro wĩgiĩ gharama ya mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana nawe? Thengio kũringana nĩ arĩrĩirie ndeto ĩyo wega biũ tondũ ũkĩaria ndeto ya kuhaica kwa mũtũrĩre kana gũikũrũka kwa mũtũrĩre nĩ aririe ũhoro wa mũtu nĩ aririe ũhoro wa indo cigĩtwo indo cia agriculture na auga atĩrĩrĩ ye akĩingĩra wathani-inĩ mũtu waumaga 250 lafri na nĩma tondũ ithuothe nĩ twathiaga nduka na tũkagũra. So hĩndĩ ĩyo no ikorwo na ciakĩhaicĩtio nĩ covid ona tũtikuga nĩ atongoria arĩa marĩ hau thutha no rĩu kũringana na njĩra iria mathiĩte magĩkĩraga nĩ cihotete gũcokia mũtu ũcio na thĩ ta example ta kũgũra bataraitha kũhe andũ bataraitha na bei ya thĩ so andũ aingĩ makakĩhota kũrĩma na mahota kũrĩma mbembe nyingĩ cikauma na mbembe nyingĩ ciauma tiguo thogora ũgĩikũrũka na nĩma mũtu nĩ ũrakiuma between ũguo augire tondũ nĩ ũrauma between 145 kũrĩa rwakangĩ ikaraga na 175. Wonderful. Koguo gharama ya mũtũrĩre nĩ arĩrĩirie mũtu wa 145 niĩ ndĩrenda kwĩrwo harĩa ũrendio 145 tondũ immediately agweta ũguo thire supermarket ndarora mĩtu yothe ĩrĩa ĩ supermarket hatiri mũtu nyonire across to 150 hatiri handũ nyonire mũtu across to 150 mũtu wothe ũkuma mũtu ũrĩa ũkumaga raithi mũno rĩ ũkuma 170 something to add 180 kũringana na type ya mũtu. Rĩu ũcio megagweta rĩ no ũkorwo wĩ kũndũ ũrendio wa thirikari nĩ wĩhingo mĩtu ya thirikari na ndĩkinyagĩra andũ othe ndendia ci no nĩ egũtwĩra kũrĩa onire mũtu ũcio no niĩ no njere kũmenya nĩgetha ngagũre kũu kwĩna raithi. Problem ĩrĩa twĩnayo rĩ mwananchi rĩ nĩ mũtũrĩre ũcoke level ĩrĩa ithuĩ tũngĩ afford nĩ ekũgeragia kũrelate agriculture ũrĩa agriculture ũrĩa mbembe igethetwo mũtũrĩre ũgathiĩ mbembe icio rĩ ciagethwo rĩ nĩ cia mũrĩmi ũcio thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũgũra mbembe yagũra mbembe rĩ nĩgetha ikinyĩre mwananchi ciĩna raithi nĩ angĩatũhe promise atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩ tũrenda kũgũra mbembe ngũnia cigana ũna nĩgetha mbembe icio rĩ twacigũra twĩ thirikari rĩ tũkĩenderia mũndũ millers rĩ tũciendie na price ĩno nĩgetha mũtu ũkinye price ĩno no twehena maũndũ mau tũgwetereire sector-inĩ ya cost of living rĩ nĩ gũtirĩrio ũhoro wĩgiĩ agriculture na rĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ ihũa auga atĩ nĩ arekereirie birioni cigana na itekũririkana cigana akiuga nĩ kũrĩhwo andũ arĩa makoragwo
mari haria processors aigwa niguo gutigirira ati garama yo ni rathi yukite thi uguo. President ni akoretwo ari wathani-ini gwa kahinda ka mwaka ucio kana mwaka na utoria katiba mwathite no muhaka agaikara yukaga kwariria Akenya akimeraga makinya maria akinyugitie magutigirira ati ni arathaitira andu kuringana na uria kwagirire. No keturani atiriri ona gikago guo ri kuri kindu gitagwo effect jitekeria njuge atiriri no korwo gikondu kana ukiaria muno no andu matiranyita undu ucio kana matiraigua uritu undu ucio na no akora mundu ungi ni akiraga muno no maundu maria areka ni maroneka. Woni waku ni uriku? Woni wakwa ni riri na ni ukugeria kwanirira hanini hari kiuria kiuria. Yes. Kiukia mwena wa cukari na igua. Yes. Ithu ni tuonete efforts cia mundu witũ president. Yes. Akigeria revive the sugar companies iria cikoretwo ni ciagwite cikaremwo kuoya ni undu wa mathiri maria marariho kana magitigitwo bakora riu hena supplies matarihirwo na no nginya marihwo niguo nao makiote gukiongerera services kota kurehe services now iyo ni njira njegekite na mundu ekawega ni eragwo ni ekawega aikorwo ni athiite akageri ku revive iyo ni meria iho. Now ageri ku revive nyamu cio kana kambuni icio cia cukari arimi ni amacokiria mbeca. Iyo ni kumaanisha ni megucoka migunda mathi makarime. Kiu ni kindu kia mbere. Kindu gia keri ni kuri andu aya ni ara create job opportunities. Na job opportunities ni athondeka tondu kambuni icio itirutagwo wira ni andu acio ni gukorwo na mutwarithia wa itinga ni gukorwo na andu aria maragibokera cukari ucio. So kuringana nie ndiekite to kwaria raria niekite maundu maroneka. No mundu no endire kwaga kuona kiria gitarekite no kiria kite na ni kironeka. Yes. Ketura ni atiriri hari hau ukijokagiria kiuria kiu gia keriri ni tukurani atiriri Akenya ni maratengeria President William Ruto muno makaga kumuhe ihinda riria ago ni gukorwo agiethana nario kana gukimutora kahora niguo maundu maya makorwo magikinyana na kuringana nawe. Kuringana ni nima ni aratengerio muno no woni wakwa ni uyu ni twagire tumenye atiriri maundu matikagwo na mayekeka instant. He maundu makoragwo long term kama mateki ihinda iraihu niguo matuike makorwo magwikika na makorwo makuoneka. Na nikio nginya aria mageriri kurora constitution term ya president mondi ni njege korwo imiaka 5 niguo maundu maria ekwanjia kuma mwaka wa mbere akorwo ni hihinya mothe by the time yake 5 irathira. Ungirora ono gia kanyumba nyumba ndokaga umuthi no kamikara rucio ni kindu githia in progress. It's a continuous. Arunira hano horo cio reganite na guo. Yes. Aha ni mwaka mugima ri no agirwo ni gukorwo wikite kaundu unginyita. Uge kaundu gaka ni njikite mwaka mugima ni towe wega biu moko make ni mohetwo no World Bank. That one we know. Koguo darahota garura na no wewe ikirire mutego-ini ucio wa World Bank. No mwaka mbe agicokanire mbia ciao. Twiga atiriri mwananchi ri no muhaka I feel nitoria itura ria nyurigi ukari rihurunjwo mbia rucini ukona andu nduka-ini mena ngiri makibunja makigura cukari na mutu. Koguo feeling hiyo ya ngiri ri ni yoneka itura ririko itura riu. Maundu mau president araigekite ri ni magirirwo ni kuiguika kuri mwananchi wa kawaida. One mbeca icio cineanĩtwo gwa cukari ri ni tungirona maundu kugwa cukari mareka atia maroneka. Njira ici cia kuneana mbeca gutari na kuria itwaritwo wina njira ungihota kuga haha niho mbeca ciagerire ri uhoro ucio ndu tuteithagia twi mwananchi tondu twagirwo ni gukorwo tukifirwo atiriri cukari githe ndwakineanwo mbeca cukari no wagia raithi cukari ugite raithi koguo ri mwananchi wa kawaida ateithika na kina cukari gukorwo mbeca icio ni cianeanwo. Mbeca ici korwo ni cioirwo cithi igure mbembe
ciagura mbembe ciuke cinengerwo andu aguthia mbembe tondu ona andu ara marimite arimi ara marimite meona thina munene muno tondu mbembe ciao magethete cigacoka ikaigwo thito meterire thirikari ugure mbembe iriku na president ndanari horo ati mbembe ri tondu nio makigura mbembe cereal board ri ni agwetirie horo wa cereal board iria cieku no ndanatwira atiriri mbembe cikanjia kugurwo ri to ni ngethe na ikaigwo mathito cikanjia kugurwo ri nigetha cigwo thito nigetha millers manjie kugura mbembe koguo cukari gukorwo ni cianeanirwo mbia ri nitwagirwo kuona impact ya cukari gukorwo ni weka atia no anjia kugwa mutu wanjie kugwa maundu mo manjie kugwa ekahuti horo wa kahua ni agwetirie horo wa kahua na njira nene mundu gwitwo Uhuru akiuma ri kahua kari hago ciringi 100 package riu angikorwo kararehwo ciringi kibao ri na 50 ri ni kuona difference yo ni nene muno koguo hatiri audo acenjetie twagirwo no gukorwo riu thaici kahua gakirwo magana meri tondu promise iria amikite ati cash crop yothe iho ri macani kahua perethium indo icio ciothe ri ni agucirora no thaici ri ni ati atwira ekite na indo icio iria iturehagira dola iria ciendagio nja cigaturehere dola ni agia gweta atiriri ndirenda ku improve agriculture na this way kahua ri ni ndigekite ona macani ri ndimekite ona perethium ri ni ndimekite ona indo icio athia gicigwetaga nigetha riri tuone atiriri mwaka ungi kana miaka iyo irerwo ni muthuri uyu ati igethie guthira ri ni tukuona ati tugikinyia miaka 5 igithira ri ni gukorwo kwina change haya ni wageria kuga ati kiuria kiria ngoritie kana akenya ni maratengeria president William Ruto matiramutengeria kurigana matiramutengeria hatiri handu mamutengeretie tondu o kaundu karia angiko kanini aigire metha-ini igetire haya thiini wa kahua ri njikite no tondu when you talk of reform no agiro gutira reform icio ri citeithitie na ki haya ni wetekania no ndocio mundu ugwitwo ndicio kana woni waku ni uriku tutanacoka kuigira kiuria-ini kiu kingi woni wakwa ikugana na uria muthuri witu acokia haha ni ndirone nama ona hanini tondu ni tuwi wega muno atiriri kigwa kia handwo gikuraga na mieri itahinyihire 18 mieri 18 ndigigania ni tuwi atiriri kabra mieri 18 ithire hindio ni gukorwo kwina ki hindio ni ungiona impact tondu tiguo riu maciaro ma kire urahandire makoneka so we have to be realistic ni wega tukorwo realistic na kire turauga aikorwo ni mbembe icio ni tuicia handwo cina mieri 4 nona niguo ciume cihurwo cithie cikagurwo kana cithie cigathio koguo ndirenda tukorwo realistic tutie gukorwo ati no kuna turona uru wa mundu tukirona mawira maria mekikire bona Kariuki realistic iriri mbeca iria ciarutirwo ni president ri ciari cia kuhanda igwa ciari cia kuriha arimi koguo mugunda kwari na igwa kiria giukite ri ni thire arimi ri ni kurega marega kwendia igwa iria ci mugunda tondu factory ina thire wao koguo hindi ya marihiu makurihwo mbeca ri ni tigwa megutema maimirie koguo tigwa twahandaga ti batarica mahiro makahande igwa ti batarica mahiro makahande igwa mbembe iria turari horo wacio ri batarica iria turerwo twahirwo ri kwari na mbembe mugunda ona mbembe cia last year ciri ona farmers bado stili ciragurwo ni thirikari kana handu igwete thirikari iragura mbembe atire handu mbembe iguritwo mbembe mario na mbembe nginya cia last year na no kuririkana last year tugithie muico-ini wa mwaka arimi kuria kiria Rift Valley manegenete muno tondu mbembe ciao ciragurwo ni broker mbeca nini muno na ni mahuthirite fertilizer ina goro muno magacoka makarimiria magacoka mageka maundu maria mangi makahura ndawa mahura maruta wira ucio wothe mbembe igacoka ikagurwo raithi
koguo cost ya production ire ikaga gutwara na ki na price iria maraguriro ni makanegena muno makiuga matikwendia mbembe ciao meguciga ki ito mbembe ni ciagethwo ringi na iri itiragurwo ni ciagethwo ringi iri mariri ongeririkana matana heo fertilizer maigawa matirarima tondu already matire na mbia cia kurima tondu mbembe ciao ciki cisto magigithairwo magikatia makirima no mbembe icio ri na iria cingire cio thito koguo mbembe ciho tigwetera turetereire ikure mbembe ciho na ni ngethe no ndirari kundu gwetagwo Nyahururu ndirakora ciaritwo barabara cikiumithio na president igiri atiriri akorwo no thikiirie wega ni ararehe dryers kana tiguo ndicoigire aire ni ararehe dryers ya kumithia ki bebe stari hande bebe hande na ikoma koguo arenda kumithia bebe iria ciki kini atana gwetari na niho turoranirwo ri are ni ararehe dryer ni cio mithia bebe icio citokitwo roku ndanatwira agitwirire atiri ni ararehe dryer bebe ici ciumange nigetha thirikari igure bebe ici nigetha bebe ici twarirwo mira cithia mutu gatiwo bona ndicu ndu haha no mwahapuye naanza no fertilizer ya bei ya 2,500 ndiagorire tondu ru fertilizer eno ri fertilizer mundu uria uyu urimire o fertilizer ekire handaga etiguo fertilizer ya kuhanda kahua he fertilizer ya kuhanda mbembe he fertilizer ya kuhanda riu fertilizer eno itarero ni ya kuhanda kiri ni gutire fertilizer ya kuhanda indo ciothe guo riu fertilizer eno tutiamenyire ni ya kuhanda ki iu nikio itamitindaniire na ngithie ngigura fertilizer kuringana na kira ndenda kuhanda kiturania atiriri ni hari kindu gitagwo maundu meri na githungu ni expectations na kira yukaga na promises hindi ria president athirukire bururi wa Kenya agitabania campaign cia agietha giti gia presidency ndirakoretwo na video ici ni koretwo igithi muno social media ini cia president William Ruto agithi na mbere na gutabania campaign akiuga ati maundu maingi maria eranagira ati nginya uhoro wigi thimu na internet andu megucoka kuhura thimu maundu maingi gicoka gikiranira uhoro wigi ki ni maundu maingi eranire kwaria ma ari hamwe nginya na kugwithia garama ya muturire garama ya maguta hau no tugucoka tuhutie handu hau president ni eranire maundu maingi maria riu gukinyiria riu ari kairatu-ini icio cia gutuika president wa gatano wa bururi wa Kenya akaremwo ni gukinyaniria maundu macio ta uria eciragia thank you muno kuringana na nie ona to uria ngugite hau kabere maundu maya matikikaga urimwe to ni maundu marahitaji mbeca ni maundu marahitaji mubango mwega ti maundu megwikwo instant ti maundu ngugo muthi na next month bakorwo mekika no mwaka akorwo na mubango mweri mwaka uyu tugwika mwaka uyu ungi tugwika na ni kuringana nake maundu macio ni ndirona magikika yes haya koguo kiregia tumajuri uguo ni kimwe hari promises cire igine ni henaga kindu gitagwo ultimatum na no kiurie ndiroria akuga atiriri mieri 3 igiuka ni gukorwo njikite undu muna mieri 6 gwa kahinda ka mwaka umwe ni gukorwo njikite undu muna riu mwaka ni wathira na maundu maria augite mamwe ma mieri 3 matire marakinyirana ndukuna Kenya eguka kuyuria shoniria erirwo nacio ciari iguru muno kuringana na woni waku expectations ni maciari iguru ni ngwitikaniria guo no ni ekite maundu macio taru ni ugite ni ekwota guikurukia thogora wa mutu ni wikurukite ndukiri uria wari ni ni ngwira wa wero atiri na arehe na handu hetagwo Gikuyu Gikuyu hena kambuni na hau irathondeka mutu ni ndi handu ndi bushiri thia ngagura mutu wa pack 12 na ciringi 1760 kwa ungigania na miti 12 no kuona ni mbeca cigana rauma rauma 250 urauma thi
kuo ni ngiuga kiu ndirauga nirogo akinyuramenya kiria urauga haya tureka buru urori wa weru o akiaragia uga uragura mutu ucio be uragura 1760 yes ikoragwo mitu igana 12 mitu 12 koguo ni ukiuga ati mutu uragura ciringi igana rimwe ria 40 hau ni ma wa weru ru hau no na thirikari ni raruta wira warakuga atiriri Naigo kuri arathi mwananchi wa kawaida ndagithi factory kugura mutu na bandari hau ni ngwenda kuga no akorwo uyu akihota ku access factory enderio mutu no mwananchi wa kawaida arathi duka-ini kana gathi supermarket kuria uria thira fura factory anengera wholesaler hau ni hagia mundu umwe wholesaler acoka enderia retailer acoka enderia mwananchi wa kawaida koguo mwananchi wa kawaida haria he 147 hakongero 10 ikimukinyira ukambia cigana no akiona rathi ndera kuga atiriri president atwirire atiriri hau na niho nyenda kunyita akiga Biblia thi mutu wakoro we ciringi 50 mutu wakoro we ciringi akiga Biblia thi president ri wituri dari opposition leader he was not a opposition leader he was in the government ari thirikari ni niwe maundu mau ati no mahotekeke tondu ari ki ari thirikari ni ni akoragwo kuo mbeca ni amenyaga mbeca irahuthwo ni thirikari ona kiria haha etua ate jawabu wa thirikari he was in the government ni report every hour ni report ya intelligence ni report ya agriculture na ministry cio ni amenyaga ore ira work koguo akiga Biblia thi mutu akoro wefitere he was very sure akiuga atiriri na ndirikanaga wega muno heiko maguta mongereirwo hingo ino ya eronino ya covid maguta makiongererwo wena ngurubu yake ya tangatanga magiukirira president muno haria nginya president etheire bia nigetha maguta mekete mathie thi makinegena muno makiuga maguta matiagirwo ni kuongererwo muturire ni uthite iguru muno maguta nginya president agietha mbeca maguta magiikuruka thi turiga atiriri nioi ati maundu mau aheanaga mauigaga after 3 months after 1 week after k nioi ati maundu mau no hote gwika gwathire atia akiremwo ni gwika gwathire atia akiremwo ni gwika niatwirite atiriri maguta matigakira mbia cigana ona mutundu wakira mbia cigana ona andu matikamomarerwo manyumba andu matigekirwo maundu mau mothe agwetaga ri na nimo marathi makihapenaga ri nimo marathi magikikaga ri maundu mau what happened kai president ucio twinake na no ria watwiraga promises ire what is the difference kwani kumekuwa mtu mwingine ndendo cokie kiuria kiu tugiuka riu tukite uguo tugitirihaga ndendo cokie kiuria kiu kiuria kiu ri ni ndiraigua waweru ndarakorwo realistic ni undu wa riri president aingirire wathani-ini mweri wenana last year mweri wa kenda aingirai mbembe cia mbere cirahandirwo ti ciragethwo aikorwo ni ciragethwo thaa ici uguo tiguo riu mutu kai mbembe cietagirira president igirio ugatiriri aingirire last year mweri wa ki wa kanana wa kenda niguo githurano kia kanana mweri wa kenda nima tiguo mbembe cia kidori ciacokire kuhandwo mweri wetatu kuria gwikuragia mbembe nima aikorwo ciacoka kuhandwo mweri wetatu ni hindi cirakorire na ni hindi ciromithio nima aikorwo ni mai mutu ndugicoka ikoro kio tuike 50 uguo akiuga koguo ni Kariuki mwana ndicio ataratwira ha mugunda ri ndaikarite itari mihande eteire president ingire nigethe handwo migunda yari na mbembe already ni na mbembe yari mihande no ndetagira migunda ndetagira kwani na migunda mbembe gitumi kia
president aheane fertilizer. Yes. Araheana fertilizer niguo gũtuĩke na maciaro maingĩ. Na maciaro mau maingĩ nĩ mũithuĩ twĩna kĩ? Nĩ mũtũrere. Hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ na fertilizer. Matiahandĩte mbembe kũringana na ũrĩa mangĩrakire atĩa ciangĩgethirwo. Bwana Kariuki. No thaa ici magetha marĩa gwĩtwo fertilizer ya bei ya thĩ. Arĩmi nĩ mahotete gũthiĩ makoya fertilizer ĩyo na magathiĩ makarĩma mĩgũnda mĩnene gũkĩra ũrĩa mangĩarĩmire hĩndĩ ĩyo. Bwana Kariuki ndĩrenda kũririkania ndagũra kũmũririkania atĩrĩrĩ, mĩgũnda nĩ yagethetwo mbembe, kĩrĩa gwĩkĩte rĩ kwarĩ na riũa inene mũno, koguo production ndĩarĩ nene, ti ũndũ wa kwaga fertilizer. No he kwaga fertilizer, he kwaga fertilizer na he kwaga na riũa, koguo kwarĩ na irio ihinda rĩu nĩ hĩndĩ ya kwagĩire na riũa inene, nĩ gwakoretwo mbembe kĩrĩa ici ciĩtagwo atĩa, mĩmera yarĩo nĩ tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo atĩa, grasshoppers ici ciĩtagwo locust ciakoretwo ciarĩa mbembe. Nĩ ũririkanaga locust ciakoretwo ciarĩa mbembe, mbembe iria ciatigarire rĩ nicio ciagethirwo, koguo locust nicio ciambĩte gũka mbere ya covid. No ririkanaga ũguo mbere ya covid, mbere ya covid kwarĩ na locust, koguo mbembe rĩ citiaregete gũkũra nĩ ũndũ wa kĩ, wa fertilizer. No mbembe icio ona ciagethwo ciĩ nini rĩ nĩ ciakorire president o hĩndĩ aingĩra andũ a kũrĩa Rift Valley rĩ makĩenda kũgũrĩrwo mbembe icio, tondũ mbembe icio rĩ ciagethagwo nĩgetha cikete cienderio thirikari, tondũ thirikari nĩyo customer arĩa nene, ti broker. Koguo moragia atĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgũrĩra mbembe rĩ ĩgakinyia 3,800 rĩ 3,600 rĩ nĩ yũke tũgũrĩre mbembe tondũ already twĩka atĩa. Atĩrĩrĩ, na mbembe icio rĩ nĩcio ndĩrakwĩra cirĩ thito. Mũndũ gwĩtwo ndicoreganĩte na ũhoro ũcio mũno, na gĩtĩo kĩnene rĩu mwerekero wakwa ndenda twambe tuwe kahinda gaitũ twambe tũikĩrie, na wona rĩu tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũcoka na riboti ingĩ igĩrĩ rĩcoke tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũrora riboti ĩgiĩ kana ndũmĩrĩri irekereirio nĩ President William Samoei Ruto mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa gĩathĩtwo nĩ katiba tũrakorwo tũkĩnjĩra tũranie nĩha aririe mana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Koguo twambe tũikĩrie ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ tũracokereria. Gũkenari nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakaya na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku hatarĩ marĩhi o mothe. Itangatho rĩrĩ rĩmemerekagio o thutha wa mohoro maitũ ma hwainĩ. Aranĩria na rũhonge rwitũ rwa wendia kũgerera email ya sales@lookuptv.co.ke kana kũgerera namba itũ nĩyo 777272358. Nao endwa aitũ maroma makwega kuraga. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi. Na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera, na kumikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩkĩ? Mũrĩmi Muramati.
Mũndũ o wothe nĩ akoragwo na nyota wa kũgĩa na nyũmba, no nĩ kĩu o mũndũ akoraga agĩetha na nĩguo ngoro yake ĩiganĩre. Na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya waki na ũgemu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na kambuni ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Afrika ya irathĩro na ĩrĩa ĩkũhingagĩria merirĩria maku mothe kuma ũgũri wa mĩgũnda, waki wa nyũmba, kwĩgwatĩra mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wairimu wa Kimani ngũhe mũcamo wa maingĩ marĩa tũkugĩre gũkũ na Vision Capital gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo kĩa gũtherema. Amaretwa jetagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro kĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana, ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Haya, Kenya nĩ makana thengio muno nĩ ndũmĩrĩri iria mũgithiĩte na mbere na gũtũtũmĩra gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, na atakĩrĩ nganja iriho tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩrĩa akorirwo akĩrekereria kũrĩa Kenya. No tutanacoka ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ Akenya rĩu nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũingĩra mĩhuko-inĩ yao kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩtongoragio nĩ Professor Kithure Kindiki, arĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe megũkorwo makĩoya ibandĩ cio nĩ megũkorwo makĩruta mũigana wa ciringi 1,000, gũkũ na andũ arĩa mate ibandĩ cio makĩruta mũigana wa ciringi 2,000. Gũkĩrĩ ũguo arĩa nao megũkorwo matete passport ciao, makana arĩa megũkorwo makĩoya passport ciao, ngarama ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩongerereka ta ũrĩa Wairimu wa Kimani aratarĩria. Gatheti ya gĩbũrũri ya mwaka ũyũ mweri wa 11 tarĩki 6 nĩ ĩragucĩrĩirie Akenya aingĩ harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, ĩrĩa ĩraugire atĩ Mũkenya o wothe arĩhũthagĩra ciringi 2,000 gwetha gĩbandĩ kĩngĩ rĩrĩ ate gĩbandĩ gĩake handũ ha ciringi 100. Na kũrĩ arĩa maroya gĩbandĩ ihinda rĩa mbere, motungata maya mararĩ bure, no kwa ihinda rĩrĩ marĩhũthagĩra ciringi 1,000. Oho, harĩ kuoya birth certificate na death certificate, rĩu Mũkenya o wothe arĩhũthagĩra ciringi 200 handũ ha ciringi 50, na rĩrĩ wacererwo kuoya certificate ici harĩ o yothe ũrĩhũthagĩra ciringi 500 handũ ha ciringi 150 ta hau gabere. To ũguo tu, marĩhi ma gwĩka maũgarũrũku harĩ death certificate na birth certificate rĩu nĩ ciringi 1,000 handũ ha ciringi 100 rĩa thate ta hau gabere. Na rĩu tuoka harĩ passport, kũrĩ ona maũgarũrũku amu passport ya kawaida ya page 34 rĩu nĩ ciringi 7,500 handũ ha ciringi 4,500 ta hau gabere. Nayo passport o ĩno ya page 50 nĩ ciringi 9,500 handũ ha ciringi 6,000. Nayo ya page 66 rĩu nĩ ciringi 12,000 handũ ha ciringi 7,500. Gũkĩrĩ ũguo, ndereti ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie Akenya aingĩ gũikia maoni mao megiĩ mogarũrũku maya ma Minister Kithure Kindiki. Swala hilo mi kwanza nimeshtuka juu mi ID yangu yenyewe imepotea, so sijui venye hata naweza pata hiyo 1,000 kama kupata za chakula, 2,000 kama kupata hadi za chakula ni shida. Sasa mi ukiniambia nisiwache basi nishikwe na makarao niende nikakule za bure huko jela.
Kitu kama hiyo, unajua sasa ukiongeza kitu kama hiyo, mtu ako Garissa, mtu ako Turkana, mtu ako mahali maji inabeba watu huko. Alafu mwambie tulipe 2000 tukupea ID. To me hapana. Hapana, umwambie aache. Sasa unaona hiyo tena ni wizi. Juu ID kitu ya free tena utaongeza aje pesa. Sasa ni kuumiza mwananchi wa kawaida. Juu kitu imekuwa free hadi kutoka azalio kitu imekuwa free. Mbona yeye rais wote walikuwa, mbona yeye aongeze bei? So unaona ni kitu kama hiyo, unaona ndio tunaona anatufinya. Ndio ajaribu kufanya vitu zikuwe kama za kitabu. Asitupandishie maisha hivyo tu. Kwa maoni yangu kuna watu watakaa bila ID. Sababu pesa hakuna, maisha ametuweka maisha hali ya juu. ID kama Mkenya tunafaa tukue na ID. So sioni haja ya kusema tulipie ID na sisi ni wa Kenya. Utatoa wapi hiyo 2000 uende utafutie ID nyingine? Sasa hauna. Labda ilipotea kama uko kwa nje unaenda kutafuta kazi ikapotea. Sasa utapata wapi pesa nyingine ya kwenda kuapply hiyo ID? Hiyo bado ni ngumu. Ngiribotera Muthingi TV getwo Wairimu wa Kimani. Haya ni riboti ono tuko tukerereria kuna ati ageni akwa makerio guku studio koguo ndugetekere guthiora mitambo ni tuko tukimihutiriria tugire kuri mwena wa Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Nyumba imwe riu nirikitie kumomokana ni thutha wa githingithia gukorwo ikihanika na gucoka gukorwo ikihutia nyumba ino. Kuringana na andu aria meyoneire gicanjama giki ni matariirie ati gutire mundu kurirwo kiagwirara no makiuga ati ni makorirwo makionera uria nyumba iria cuma hakuhi na ino cicokire kuhutio na njira nene. Ukiriugu maabitha borithi ni macokire gwikinya mwena ucio na gwikira ndeto ino mukode. Riri mbura nene irathie na mbere na guthandana guku bururi-ini. Mbura ino ni icungireirie mathina ngurani kumana na muiyuro nginyagia guthukangia indo cia mahuthiro. Riboti ya ica ikuhi ikihanika mwena wa Kabete kuria nyumba imwe momokire thutha wa githingithia kuhanika kwa ndagika 5 na thutha wa ndagika nini nyumba ino yambia kumomoka na hau niho andu aria maikaraga hakuhi nao monire ikimomoka. Mutumia umwe uria wikinyirie horio augite ati waki wa nyumba ino niguo urari muhuthu kuona noyo imomokire itura-ini riri. Ilikuwa wiki sababu kama ni hiyo hadi wiki inasemekana ilikuwa tu ya dakika kidogo sana. Haingekuwa imesababisha hiyo kuanguka kwa nyumba. Oho niongereire ati gutire mundu ona umwe ugurarite kuona aria marakaga nyumba ino matigukinyite na uria uraikaragia nyumba ino ndauma kuo. Hapana, hakukuwa na mtu ndani. Mafundi wanakuja asubuhi wanatoka jioni. Na wako wameingia hiyo masaa. Nyumba ino ya gorofa 5 imomokire yatiga oro floor 2 na abitha borithi ni mekinyirie ihinda-ini riria riagirire na uthuthuria no urathie na mbere. Andu-ini ha Muthingi TV njitagwo Wambui wa Maina. Haya gatho cia mwanya wa Wambui wa Maina. Riboti ni ito ya mwisho ni ati nao aikari a kuria mwena kana aikari a kuria kaunti-ini ya Meru marokire gukorwo magitabania ndohio na gikeno kurumirira itua ria Senate muthenya wa ira ria gukorwo magikindira gavana wa kaunti ino Kawira Mwangaza. Kuringana na ni matariirie ati ni uteti urakoretwo ugikungio na njira nene guko magicokeria gatho nyumba ya iciriro ya Senate gukorwo igikindira Kawira Mwangaza. Ukiriugu ni makana ni mathiete na mbere na ukinero ndoyo kuna ati Kawira Mwangaza arari na thitango mugwanja na kuringana na uthu kana kuringana na bunge ya muthenya wa ira githi na mbere na gutabania cikaro ciayo ni yakorirwo ikiregana na thitango ici ciothe na gucoka gukindira Kawira Mwangaza. Riri rirari rita ria keri Kawira Mwangaza gwikora kageri-ini ka ndudu ya maseneta. Tunafurahia na tunataka kusema pongezi sana kwa gavana wetu Kawira Mwangaza na pongezi sana kwa seneti yetu ya Kenya, kwa sababu tulikuwa tumesema leo ni kama demokrasia ilikuwa kwa msalaba. Furahi sana kwa sababu mama yetu amepewa haki yake na seneti, na tumesema ya kwamba kama chama sisi tumeitikia vile seneti wamesema, na tumesema kutoka leo chama yetu ya Mbas iko nyuma ya mama. Tumeitikia watu wa Meru. Leo nimeona mambo ambayo hatujawahi kuona Kenya mzima. Ule ukweli umetoka kwa seneti. Leo Kenya mzima imefurahi sababu senators wa Kenya Kwanza, senators wa Azimio
hawakuangalia, hawakuegemea upande wowote. Wameenda kwa ukweli na wakaenda kwa utaratibu, wakafuatilia sheria na ndio wameamua na wakapiga kura mara 7 na wakafanya mama awe na ushindi. Ni furaha kubwa na tumesema hao viongozi wote hata wale wameongea mambo mbaya kwa mama, sisi tumewasamehe. Mumewasamehe? Oye! Haya, hashine Kariuki kaunti-ini ya Meru na kuria marakorirwo magikenera na njira nene gucokio kana gukindirwo kwa governor wa kaunti ino Kawira Mwangaza. Na ndikiwoni wanyu ni uriku iguru rigie ndereti ya Kawira Mwangaza kuona ati ni rakoretwo ahutitio na njira nene, maybe kwa ndagika imwe tukobie na mundu gwitwo George Waweru hindi ria tugwita ndereti ya Kawira Mwangaza na makiria riu ugo racokire gukorwo agikindirwo woni waku ni uriku iguru rigie ndeto ino? Kwa andu matari maima siasa-ini mpaka sai no guthi marathie na mbere na siasa na siasa ni yathirire handu hamareke andu ame wira marute wira ri marathio na mbere na kuhura siasa na kugeria gutinia andu aria angi miri. Mutumia ucio kuringana na andu a Meru ni arutite wira munene muno tondu ena program cirahutia mwana na kuringana na infotrack ni aronania atiri mutumia ucio ni arutite wira munene muno. Governor wa Meru akaruta wira munene gukira aria makoretwo meho na hena andu makiri na uiru kuona ati mutumia uyu ni araruta wira uria kwagirire na agakorwo akinyirite ngoro ya andu a Meru na makaingira na andu a Meru tondu we mutongoria no wagirirwo no gukorwo ugikinyira andu aria utongoragia na mukaingirana undu ungirora andu acio a Meru hindi ria gwatuikire ni kwagia kesi ni nginya ni ma demonstrate tondu tio maratwara kesi iratwarwo ni atongoria aria matarera mutumia uriku matarera mutumia ucio. Ni ngiuga atiriri senate ni kire wega muno nigetha ingia kesi iyo na ndirahoya atiriri mareke mutumia ucio aruta wira andu a Meru nigetha miaka 5 igithira ri Meru ikoro ya cenjia. Haya, good. Tondu ni kuroneka kwina wira murute. Woni waku ni uriku tucana coka ru kuingira ndereti-ini twatigia ndeka itanyihiire 14 tukorwo tukirikia. Okay, thank you. Kurigana ni Kawira Mwangaza ngucanio ici cia Meru cia Kawira Mwangaza gwiciria the community itself ndirahota ku embrace na kuona nake mwana wa kairitu no tongoria now hindi ria meguthie mona agikorwo ni governor agikorwo agicagurwe governor akiruda athuri aritu riu agika uguo gwiciria ni mekwenda gukorwo makimwira maundu maria marenda no nginyeke na ikorwo ni arona ti mega makakimumenera hau no ni basically the main challenge kana kindu kiria kinene muno ni gukorwo andu akuma Meru matitikitie ati mutumia no athe athuri kwiciria uniho thina. Haya, riu ri ndiro tucokereri ndereti-ini itu na tukwanjiri na riboti ria ndathoma ha tondu kwina thina uguo kuonaga ngiaririu mwerekeri wakwa aranjira ati ni arateire gibande ku replace gibande riu no muhaka ukorwo na mbia muigana wa ciringi 2,000 na mundu rakioya gibande weru no muhaka kona ciringi 1,000. Mundu gwitwo George Waweru ni wikarite ni ukiri na tumatuku tuingaingi kungira na ona mundu gwitwo kana murata witwo haha onake ni agikaikarite no ire gibande tene na ni kuri andia marathi moete ibande tha ici uguo turaria igeranio cia KCS ni irathi na mbere ni kuga ati ciana ici ciarikia undu wa mbere ciikaga ni kuoya gibande niguo aingi mahuthire kuingira mathukuru-ini ma university riu ni marirwo no muhaka uthi haria na mbeca guguthi atia George twanjie nawe uhoro ucio ri ni undu umwe unjikirie kiha muno muthi ndatinda ndina kiha kinene muno muthi aka ni undu maingi moru me kuhapenaga umuthi tondu ni ndiyuririe atiriri hena andu ciana cina kuria gicagi-ini kundu nginya irio cikorwo na thina kuoneka kwi mwana utari na muciari kwina mwana muhinyiririku mwana
mwana kuona ngiri ĩmwe rĩ nĩ wĩra mũnene wĩra mũritũ mũno na mwana ũcio nĩ atuĩka oe kĩbandĩ na ngiri ĩmwe koguo nĩ gũkũgĩa na generation ĩtegũkorwo na ibandĩ na nĩ ũĩ wega hingo tũrathaithaga atumia makoa ibandĩ koguo rĩu nĩ tũkwanjia gũthaitha yuthi na nĩ matimakaga matikuoya ibandĩ tondũ ona mũyuthi ũrĩa wĩ wakwa ta rĩu kĩmũkĩ gĩakwa nĩ gũkĩboci nĩ gwĩtindĩkĩra ndagĩtindĩkĩire gĩkoya kĩbandĩ na kĩarĩ kĩa burĩ ona document ndirĩa kĩhe mbeca cia gũthiĩ gwĩka photocopy nĩgetha gĩthiĩ kĩoye kĩbandĩ koguo nĩ gũkĩringĩrĩria ndakĩringagĩrĩria gĩthiĩ gĩkoye kĩbandĩ koguo kũngĩkinya nĩ gwatuĩka nĩ mbia rĩ nĩ ona mũciari nĩ kũithũndũrũ ndegũtindanĩrĩra tondũ nĩ wagwĩtio mbia koguo ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno na ngugaga atĩrĩrĩ thirikari rĩ ĩkamĩte iria rĩgathira ĩgakama thakame ĩgathira rĩu ndiamenya nĩ kĩragĩrĩria kũruta ng'ombe-inĩ ĩno tondũ nginya ng'ombe ĩno nginya ndĩrĩ thakame na rĩu mwananchi harĩa akinyĩte rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kaũndũ kangĩ tondũ wahota gwĩciria atĩ nĩ ka generation karekwo no maũndũ maya marakinyĩra everybody tondũ ona kĩbandĩ nĩ ngiri igĩrĩ kuoya kĩbandĩ na Kariuki tondũ ũreka ũhiki nĩ ngiri 100 tugiaye mũndũ gĩtwo ndicũ ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩbandĩ ũrawona atĩ kũringana na ũhoro wa gĩbandĩ niĩ ndĩrona thirikari ĩkĩte wega tondũ he maũndũ maingĩ marekĩkaga through ibandĩ icio nĩ ũgũkora hena mũndũ ona wĩna ibandĩ more than kimwe no wagire gũkorwo na more than kimwe wagire gũkorwo na kĩo simply because maybe ciraheanwo bũrĩ number 2 director nĩ aranegena ariguo nĩkĩo ratu support ũndũ ũcio number 2 nĩ gũtũma our youths makorwo matige gũcagũrania mawĩra mũno tondũ gũkorwo atĩ nĩ mũtirĩ na expenses ni one of the reasons kana itũmi nĩ ĩmwe ya itũmi iria ciratũma the youth generation kana andũ arĩa nini makorwo matekũruta wĩra tondũ ndũrĩ na bata wa mbeca icio mũno no rĩu magĩthiĩ agĩkorwo mũndũ nĩ arĩkĩruta kanyamũ mũndũ arĩtikia form 4 ndathi mwako abe athi hau mwako abe athi areka mwangeruta Ndona Kariuki hau nĩ ndorĩrwo ũrĩa kwenda kuga tondũ arĩrĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ tũraria ũhoro wa mwana waima cukuru waima form 4 na mwana ũcio arenda oe kĩbandĩ mwana ũcio rĩ aroya kĩbandĩ nĩgetha athiĩ university mwana ũcio aroya kĩbandĩ nĩgetha athiĩ step ĩyo ĩngĩ na mwana ũcio nĩ erwo arute ngiri kũmwĩra arute ngiri rĩ ti kũmwĩkĩra moralo atĩ akũruta wĩra aja nĩ kũmwĩra ndakoe kĩbandĩ koguo tũkũgĩa na generation ĩtekuoya ibandĩ ũhoro wa system ũrĩa ndicwarĩiga atĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩna ibandĩ igĩrĩ rĩ gwĩtio mbia rĩ gũtingĩgiria woe ibandĩ ona 4 tondũ waria ona ũngĩkĩmwĩtia milioni 1 mũne kĩbandĩ ndekũruta nĩ ekũruta tondũ mũndũ ũcio hena purpose yake hena kĩrĩa kĩratũma oe kĩbandĩ kĩu kĩngĩ koguo system nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ti gwĩtio mbia system ĩthondekwo strong atĩ wĩna ibandĩ igĩrĩ nĩ ũkũmenyeka wĩna ibandĩ cigana igĩrĩ no ti gwĩkĩra mbeca na tondũ thirikari nĩ ĩrĩ system yayo ya kũrora maũndũ rĩ no woe passport igĩrĩ ũguo ũtangĩoya passport igĩrĩ no ũguo ũtangĩoya kuoya ibandĩ igĩrĩ no ũguo ũtangĩoya gũkorwo na birth certificate igĩrĩ tondũ system ĩho ya kũmonitor ya kũmonitor document iria wagĩrĩirwo nĩ kuoya cia thirikari na document iria cia thirikari wagĩrĩirwo nĩ kuoya ciothe rĩ nĩ irĩ watermark koguo he kĩndũ kĩrĩa kĩ identify kĩndũ kĩrĩkũ kĩo document ĩno haya koguo tuge atĩrĩrĩ gwĩkĩra mbeca icio mongereire rĩ nĩ gũkama mwananchi kĩndũ kĩrĩa matirona nginya gĩa kũrĩa macoke ningĩ nĩ mongererwo mũrigo ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũtekũhutio nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ ũhoro ũcio tondũ andũ aingĩ nĩ rĩu nĩ arĩa mategwĩka ũhiki nĩ nyonire kanyamũ gekwandĩkĩtwo no nĩ nyonire nĩ ka jokes gekugaga atĩ akorwo ndũrĩ na certificate nĩ ũrĩrutaga 2,500 o mweri cia charges ya gũikara mũtumia nĩ nyamenyire nĩ ka jokes no nĩ gegwĩkĩrĩtwo tondũ maũndũ marĩa marathiĩ magĩkagĩrwo rĩ ti magũteithia mwananchi nĩ makũhinyĩrĩria mwananchi haya tũgĩũka kũrĩkia nĩ tũranie atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana nĩ tarĩki 9
November. Yes. Ona ngai atoiga mundu gwitwo Ndishu mundu gwitwo George tariki 9 November ya mwaka ukite kana kiumia-inĩ kiu otaũrĩa president athĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya no akarũgama o rĩngĩ nyũmba-inĩ ya icirĩro ya parliament gũkorwo akĩarĩria a Kenya nĩ tũrania atĩrĩrĩ kahinda gaka ka mwaka ũmwe bũrũri nĩ ũgakorwo ũkinyũkĩtie ikinya mbere kũringana nawe kana tũgakorwo tũthiĩte na mbere na mũkenya kũhinyĩrĩrĩka tũkũmbia nawe mũndũ gwĩtwo George Wangu international kĩure kĩu rĩ niĩ nĩ makire mũno mũno tondũ nĩ ngũ expectaga abunge a opposition mona hatirĩ kĩndũ kĩrerwo harĩa mbere rĩ ma protest tondũ we mũbunge rĩ no giro represent mũndũ wa kwanyu gĩcagi mekũhorerete ũguo ta mbũri icirĩte thara na ikanyua maĩ ikahorera igakoma mahorerete meroreire hĩndĩ ĩrĩa mwananchi uria marepresentaga thĩinĩ wa bunge arathi na mbere kwaga kũheo promises iria tũgweteire promises ũkũnjũrĩtie ũhoro wa mwaka niĩ no njuge atĩrĩrĩ president akarũgama mwaka ũcio ũngĩ ona ũcio ũngĩ tiga ũyũ ũroka ona ũcio ũngĩ na wa mũico akĩaria ũhoro wa rĩrĩ ni tutafanya tutatenda tutafanya tumetenga tumetenga tumeweka tutafanya hiyo no yakorwo iho to ni ndĩrona ũndũ mũnene mũno ũgũkorwo wĩkĩte mĩaka igana 5 mwaka wa gatano nĩguo akageria nĩgetha nĩ ũndũ wa gĩthurano rĩ agakĩgeria gwĩka tũmaũndũ tũrĩa akageria gwĩka no gwakorwo gwĩ too late ndĩrahoya atĩrĩrĩ mũndũ no kũmũkinyĩra mwĩre atĩrĩrĩ nĩ anjie tene nĩtige gwĩka maũndũ mũthenya mahinda rĩa mũico tũke haha thengiũ mũno kũringana niĩ maingĩ nĩ magakorwo mekĩkĩte tondũ rĩ nĩ manjĩtie kwĩna mwĩhoko gwĩkĩka kwĩna mwĩhoko hau gabere na ningĩ mũndũ ndakĩaragia mũno maũndũ matekĩkĩte hĩndĩ ĩyo yakinya tũtigakĩaria no niĩ ndĩna mwĩhoko maũndũ maingĩ nĩ magakorwo mekĩkĩte na maũndũ ma gũtũteithia ta wananchi kwa kahinda gagĩũkĩte mũndũ ũgwĩtwo ti Ndishu nĩ akiuga atĩ tũthiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko George Waweru aragĩthiĩ na mbere na kuga atĩ harĩa tũrĩ nĩ irima-inĩ tũrorete koguo ndikĩũĩ kana mũgathe hihi nĩ arĩgĩthiĩ ũguo akĩhingũrĩre one mũthingi agĩkoretwo kĩanĩria ũguo agĩthikĩrĩria akĩigue mũhwa wanyu mũrĩ ta andũ athathaũria maũndũ makĩũteti niĩ ndacokia ngatho cia mwanya andũ akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũkatwaranĩria hamwe na inyuĩ na makĩria tũkĩenjera igũrũ rĩgiĩ mĩario ya President William Samoei Ruto mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria matanya na ningĩ maũndũ mamwe marĩa akorirwo akĩmũrĩka ndenda rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no tũtanarĩkĩrĩria tũranie atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ nĩguo twĩragwo rĩ tũrũgamĩire ha tũtanauga kiugo kĩa mũico kuona atĩ nĩ wega maũndũ maya mothe makĩaragio tũgacoka tũkĩyũria atĩrĩrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩatigwo ha tũkwanjia nawe thengiũ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ ma nĩ gĩkoretwo kĩhinyĩrĩirio kahinda karaihu na ngiuga ũguo ndĩrauga in terms kana na mĩena ya mawĩra nĩ ũrona nĩ marathiĩ makaruta magathoma mũno mũndũ akinya nginya universities but mawĩra kuona matirakorwo me raithi no through mĩbango ĩno ĩrekĩrwo nĩ thirikari ta ya gwaka manyũmba ya ku increase arimũ toguo makĩandĩkĩte arimũ education the education sector na ningĩ nginya ũguo ũrĩmi maracoka makauga kila mũndũ aingĩre ũrĩmi-inĩ mũndũ ategũcagũra kũrĩa aracagũra ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithĩkaga kwĩna mwĩhoko na mbeũ kwĩna mwĩhoko na mbeũ njĩthĩ mũndũ gwĩtwo George kwĩna mwĩhoko na mbeũ njĩthĩ atirĩ ona hanini kengũrĩre gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa wonire sign ya President Ruto yakorwo ĩ hurumbarũ hau noho thĩna wekire atĩa wokire tondũ hurumbarũ rĩ hurumbarũ ũngĩmĩiga haha ona onire mĩaka 30 ũkamĩkoroha haha koguo yuthi moirwo makĩigwo ta hurumbarũ but they will not go nowhere tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na statement ĩyo promises ira nene president enayo kũrĩa youth rĩ nĩ moke mawĩra ma mĩako
promise ile nene promise ile ĩngĩ nene ya kuri youth ri nĩ mathie makarime mĩgũnda hatarĩ promise ile nene roka ri ya president ri nĩyo bwana Ndisho ari horo wa warimu ithuĩ tũingĩiganĩra warimu-inĩ koguo gũtirĩ ũndũ mũnene wĩho na ũrĩa ũmũthĩ aigire rĩ aigire atĩrĩrĩ atĩ Hasarafad nĩ kombetwo mũno Hasarafad nĩ kombetwo mũno koguo mũndũ ũcio arakomba rĩ arakomba nĩ kũgĩa mbia nĩ kwaga mbia koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwananchi wa Kenya rĩ including the youth tondũ nĩ waingĩ rĩ tũroretio gakona-inĩ ga kũgĩa mathirĩ tũtakahota kũrĩha gakona-inĩ gake ka mathirĩ tũtakahota kũrĩha gakona-inĩ ka mathĩna tũtakahota kwĩruta tondũ mũyuthi ũyũ rĩ ona nĩ ararigwo egũthoma acokia rore nako tondũ handũ ha kũpromise kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ arerwo atĩrĩrĩ wona warĩkia university rĩ kwĩna mawĩra twĩna nyũmba tũraka nĩ ũgatuĩka kĩ bundi wa moko nĩ ũgatuĩka bundi wa mahiga nĩ ũgatuĩka bundi wa gwaka cuma nĩ agwĩtire mũno dirisha na example aheanire ya andũ maraka dirisha koguo nĩ ũgatuĩka wa dirisha na mĩrango gwaka dirisha na mĩrango warĩkia kĩ warĩkia university andũ acio matirĩ na mwĩhoko maraheo wena kuri ori mwihoko nĩ ũtũmaga ũkĩra rũcinĩ ũgĩkorwo ta mwĩhoko ũgũtinda toro no hĩndĩ ya waheo mwĩhoko nĩ ũkagĩra nĩ mwĩhoko ũcio to look for another day nĩ twarĩkia ngatho cia mwanya tũikara haha noguo no tũikare tũthiĩ tũikare haha tũrauma thaa ithano kuona atĩ ndereti ta ici citithiraga mũndũ gwĩtwo Ndisho na ngwenda ũgĩkiugo gĩaku kĩa mũico na makĩria ũkĩrorere haha ũkiuge kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩtiri ha ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩri wa Rũthingi TV ndakena mũno nĩ gũtũthikĩrĩria ithuĩ na nĩ ngwenda kũringana na woni wakwa kũringana na motaro marĩa ingĩmwĩra nĩ tũhe thirikari kahinda ga kũruta wĩra yambe ĩrute tũkama judge after mĩaka 5 yathira tondũ ũyũ nĩo mwakĩmaheire marute wĩra mĩaka 5 rĩu ningĩ tũngĩkĩmahe mĩaka 5 ningĩ twĩhoke twanji kũmacokerera mwaka wa mbere nĩ kũmaanisha nĩ twateng'era mũno kuo nĩ tũmahe mwaka wa mĩaka 5 makĩre mũtũ tikage mabuta haya mũndũ gwĩtwo George woni waku wa mũico mwĩroreri nĩ twoka hĩndĩ ĩngĩ ndigũkũhe moko mũnene atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra kĩrĩa ngũkwĩra atĩ mwathani hamwe nawe na Ngai nĩ egũgũteithia no tũhinya tũthiĩ na mbere na kũhoya tũhoere thirikari ĩno nĩgetha mahingũke maitho mone thĩna ũrĩa twĩ naguo na mangĩona thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ nĩ mekũ-reverse maũndũ marĩa marathiĩ magĩkagĩra nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kwagĩra tũngĩthiĩ ũguo mĩaka 5 na thĩna ũcio twĩ naguo twahota gwĩkora tũtarĩ muoyo tondũ tũgũkua nĩ ng'aragu na twahota gũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũru mũno ũkora we atĩ thirikari nĩyo ĩna mbia mwananchi ndarĩ na kĩndũ koguo nĩ tũrahoya tũthiĩ na mbere na kũhoya mũno tũturie maru na arĩa mahoyaga kĩrĩa mahoya metagwo intercessors mahoye na kĩo mũno tondũ tũtirĩ handũ hega na tũtirĩ na mwĩhoko tondũ tũgwĩciria mũthĩ nĩguo tũkũheo mwĩhoko na tũtinaheo mwĩhoko tũthiĩ na mbere na kũhoya haya nĩ ngũkiuga atĩa mwerekeri wakwa ũthiĩ mahomaru-inĩ maku wĩtĩkĩre kũhoya kuona atĩ ĩyo noyo ndawa ĩrĩa mũndũ gwĩtwo George Waweru agĩtiga atwĩra gũkũ nake mũndũ gwĩtwo Ndisho agĩtwĩra atĩ kũrĩ na mwĩhoko ona nĩ ithuĩ tũragĩteng'eria thirikari asanteni sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka twaranĩria hamwe na inyuĩ na nĩ ngatho cia mwanya ngacokeria mũndũ ũgwĩtwo ti Benjamin na ũrĩa nĩ we mũrũgamĩrĩri wa Mũthingi TV ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha nginya mahinda-inĩ ta maya na tũkĩarĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV hau nini ho gũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ kiuge bye Mũthingi TV no tũgũthiĩ na mbere mwĩroreri wa Mũthingi TV no tũgũthiĩ na mbere na gũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria no njĩre aratakwa arĩa magũtũroragĩra thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũ support thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũhoera na no ngwete andũ maigana ũna bwana Kanja bwana Wangui bwana Maina bwana Nduati
na hena andu angi macokete guturera ani Kariuki na family yakwa ni matwirораgira na andu angi arata aitu a close muno matwirораgira hindi ira turathi na mbere na horo uyu na magathi na mbere na gutuhoera Ngai amurathime na mwike wega haya ni hega hau aya asante riu ni tucemanie muthenya wa rucio na Ngai agitukinyaniria metha-ini ya mohoro ngithi na mbere na ukumenyithia otoria bururi uragithi na mbere na gukiriunga guku ni kwa Muthingi TV urugamiriri wa KM Lookup Media gatho cia mwanya director wako wa muthenya wa muthi Mwangi Paris Bob thengi muno ni undu wa mundu kana ni mathutha wa kindu gitagwo graphics Desmond akiuma muhori witu wa bisha wa hwaini wa muthenya wa umuthi asanteni sana Ngai wa moyo murathime ni tucemanie nawe aujite Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngiteka shalom bye bye